Inoro TV nwagedio muno ni muthuri wetagwo muturi wa Warugongo ni wa kuri arari Kiambu County arauga andu a Mathira mena a great leader na meterere ni mekuona wira uria ukumarutira thini wa itura riu riao. Hena mundu wetagwo Azana ni wa kuma Ngongu arauga ati we niangane kunyita mbaru Chebukati reke tutigakora na matho meru maithurano ihinda-ini riri bururi ndukaya kugia na githagathago gia gigatiba tayari na tuli handu tutaramenya na tukarite na tutuli atomboria tungiawo thondekari ni tukorio ciuria ni ciana citu na njamba citu na mawatho macio ni mega mungithondeka undu wacoka kumugaruruka gutiri ndu tugaruruka kangethe tondu riri kuga ati chairman angegwatari kugitangatho ni vice chairman ni kiki gitugaruruka tariuri president na deputy president mathiaga ndege imwe na tikuga ati ndege ni kugwa no kwigitira ito ndu magigirie ndege imwe kuhitana ri bururi uyu itungirora nako ni hau tuhitiiri ya kuga ati riri uyu angikorwa atari hori ni gitangatho ni uyu kwigitwa tiguoya kanyore acha haya radio shiko kuma gatunganga kundu to gatunganga arauga mubuge shomashimo ni strong athio na mbere riu ni ndi Mathira iraiguika riu ni ndi Mathira iraiguika ati irikuo mwashimo kinyiro hau yatagwo Bogwa wa Njau ari kundu kuretwo Bugoma ni ukuona ena mundu ni ukuona tamukiragio nganya ni nasa hakinya ni strategy hakinya ni mishoro ya yote hakinya ni maundu ma gwibanga andu acukira mekekeri inegene mena ringi muno gutukira inegene ngui na riu gura ithu tukauga atiriri na ithu tukakona wingi wa andu na hakiri nyingi no tukaga kwanirira muno na okona matukiragia hakiri ri ni magiatuhotete githurano no tuhotete andu na kura milioni mwana ngiri magana kangere tuli obere nditare tubangite bilioni icio ithatu cikumako ndutige tarumwe kuria president arathie kuria mwana wa Bungoma ri akakamega na kuna Busia andu marakio notheri na ningiri andu gwekitwo guka ngethe makioya gukuri uri ri andu maronire uria kurathie ri tiguo kwa marathiuka ndio tukauga karibu ukai ni maroka na kindu ni maguka nakio tondu andu mekite uguo kangethe gutiri mundu enda kuhoto tariu kura gwitu Mathira ri ndari na kura 53 hari andu 28 maurire mutibia wao baitu twathie ruku andu othe marauga ni mathumire tondu andu othe menda kuhotana wandire bakwa rajuria thiri andu kai kura ici cia mutimia ukaija umite kururu andu othe marauga ni aitu andu hindi ciothe mekuona mundu ri rahotana mendaga mwena ucio na riu maroni ni twahotani na ni mwene twahotanire andu macokete mwena witu turenda kuhota mundu na kura milioni icio turenda kuhinga chapter ya mundu ucio thini wa history ya Kenya itakahingurwo ringi tondu ni atangite bururi ukuigana na no nginya horo uyu kinye mwisho na nikyo turagwire githurano gicokeru na president aratuiguiria na arauga ndakwenda kuigua mundu ari horo ungi arenda kuigua horo wa githurano wa mweri 26 atirire mwashimo Gachagua hanini tu Bogwa ni atangite bururi uyu muno 2002 ageteithia president Moi wa Kibaki kuma county ya Nyeri atuke president ntugo turage agatifa ino irehete wathani wa devolution nodo wake ogiake kweli kuno gogitanga na tiko mwaliriria ndiramwiri ari na haki ya kuga Moi wa Kibaki athuru na ni tondu hideo ri ugu niguo mendaga guthie no Moi wa Kibaki ari kia guthuru ri ajirie kumutanga muthenya uyu ungi koguo ri ona no wike undu no uthie kangethe ugure nyama gwaku no rehere family na rugo ego mere ni coka wikire tiri rugo nyame ukirehaga yake mundu ucio ni atangire Moi wa Kibaki wa kuigana agioka ningi 27 tukimuhota na andu anyire mamwetaga njamba tugashiriria hindi iyo kumbe tutiamenyaga ni kiria ni ngari hubite rwa mburi na kwiragwo atiri kangethe fuda ono ngimehaka marangi ma mbui micoreri cia kinyari cia kugambari twerete gamba tuoi ni mundu mwega tugioka tugithondeka thirikari ya nuthu mugate aratangire Kibaki miaka 5 uthuri ucio akuria gwitu thaya na ni butura ugarita ri tondu bwarenda thirikari ya nuthu mugate no ya Uhuru wa Kenyatta cha ni tondu wendange hota arugamite maita mana
na niguo ni uhoro wa mahari akinyite ni aramenya riragira ugaga emwe ni rakinyire muico riu arenda gutiga bururi uyu tondu yaragire guthuru atige ba ugukia nigetha uge koroni ndigo guthuru na bururi uyu uthuke adu anyire matigigwa mena thire kuri we wa kumucokeria guoko no ndo wa wira ucio watutu uga ora gumburi Mwai wa Kibaki riu okiri akiuga Mwai wa Kibaki tosha akikarira thiri akianja mutanga anatagire muthuri uyu miaka 10 riu ri ne ngatho gutungicokia ya gutanga muthuri ucio miaka 10 riu ri nake Uhuru wa Kenyatta ndugo icio ni amwaruka kaya gututanga nginyari agitutangira Mwai wa Kibaki miaka 10 atangite Uhuru wa Kenyatta miaka 5 riu ningi no ucio ningi ni atwambiriirie kaya riu twarumire Kang'ethe ndugo na turakiuria bururi uyu witu na niguo imwegari mwana ko wa Kenyatta ni mundu uramenya wira ri ndari kwamute wira miaka 5 amute wira aturikirie wira utigarite na wira ni araumenya na wira ni aui na ni acokanirie bururi uyu ukaga ngui thitima ni akirite barabara ni akite bururi uyu security ni agerire maundu maingi ni athondekete ndarekereria amute wira riu Kang'ethe kuma ria twathuranire mari gutakire wira thugutaga twacokirie ruke haro tutithaga na ikero tukiura tariu ni karuni wakwa ri Kang'ethe ri ndina macukuru 75 macukuru 15 ndirenda guthondeka riu ni ndingicerete cukuru wa Gacuiro cukuru wa Kiangi cukuru wa Kahara kurora maundu maria ndirenda gwika mbeca cioka riu ri ndithaga uko na rori ngiari horo wa Uhuru wa Kenyatta na githurano ni giathirire Kang'ethe kai tukaruta wira ri cio campaign ici ni cia kwa hinda inene riu mieri mugwanja rutithiete mwaka ona andu matikigire na fatigue no rugutiro ndungi tungigika uguo tari aikarira gitene hitithio no ndani wira wakwa ni urugamite na ni andu amathira na moide mundu wa wira ndirahia he uguo urugarira nyanjiririe wira riu tondu ni ukoretwo bururi uyu matuko maingi kungira ri na ni we maundu matiganite ri ugwati he ugwati wihoreire angituka president hena thina ni uriku Kang'ethe mundu wa ku haratutanga atari gitini ri andu acio ndio wira makiuga ati pange wa gitini ati changa ne gwitikirio yendagio ri andu acio no wonire 207 makiingira nyumba ciene makarega kuri hari guku Nairobi ri in fact mundu mo andu acio radikite auga ati uko no moire 27 muci wako ekare ni ngwendaga kuoya ri andu aya guikia mahigari andu aya gutindaga murungano ri andu acio no mehoke muthirikari atemanenge muthirikari matwariri no ni mundu gwitu urego ari minister wa aradia gika demonstration against the minister ari minister ngira kwira atiriri mundu ucio ararega maundu mothe ono ko ono athuru ri na andue matamaci ri aigire State House ri ini toge da kwenda wikara State House ndo ararega maundu mothe utige utakang'ethe aya itu tigirikira zima mane ndo ni marakwirorera na maragwa ni uracokia ciuria na njira njaga mundu gina keretwo wahome arauiga ati ojere Raila ni acereirwo gwibanga kiuteti na etekire oniguo muthia wake wa kiuteti bururi koroni karanirie wega na president Mwai wa Kibaki togukorwo regege koneke gaciririe no uo ndauga ri muda ona ya hakora ngi wa muimicorera cia kinya cia kuhamba ri we ni gamba haya we tutikura mheshimiwa Raila uguo Joel ni ndeta mumemerekia ndingi hota guthoma uguo waiga na mheshimiwa Raila no nginya tukimwagite ni mutongoria wa bũrũri koguo uguo ranjira ndimwire aca ndingi hota kumwira uguo ti wega ni ndi kuongerera petro ngoine nyumu irakana yenyewe hii uchaguzi kurudiwa ilifungua wana Jubilee macho. Saa hii wameanza kuona danger, lakini wasiketi wakiwa na imani ya kuwa Uhuru atashinda watembea kutafuta kura. Tunatembea Kang'ethe tutirakoma nituwe tuli aige no na ithio tutirakoma ni kumera na turauga gukindira ni riri kura nitwaikitie tuija no gukindira twakindira ni ndingiumire cia kwa 2012 ije itaumirite ri uri ungiumire cia keri kura ici ni ciigana tucoke tugitire kura ici na tugitire tutari na irato na gutiri undu ngiri uyu natwira ati atwa na ngwenda kwira andu aitu atiriri ara marario guo ndiraria wira uyu tu wa Uhuru wa Kenyatta tu wa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wira uyu ni witu ithuo ni ngwenda kuria mundu wothe wi mutoka wake agetikira kubeja atimia ria koru ni ngwenda kuria na keitwa boda haria hothe mari magetikira kumeria andu matakuria mundu amarihe
wiro no witu ithuo bururi yo ni witu na bururi yo ngia kana ngihia boda icio gutiri andu gacoka gukua eni na nikyo turauga na ndakenye ati bia cio maina ha kuga ati muthenya ucio na matikaruga matigathie thoko batia kina wega muno na tonyende moke kuria wako maine tondu ruya une hodi ati uyu muthenya ti wa ithako tondu kuhindia itherura hindi ya kahindi meruka naguo tondu ti muthenya wa ithako he mundu uretwo Michael Bogwa Muranga South arauga undu mwe Jubilee kwenda ikena ihenya muno ni kuhiwa kuhurana na propaganda ya NASA ati no ni thirikari ya mpito ni thirikari ya ihinda ni thirikari ya kuhituka ni mukondo muhiuhe muno muhurane na undu ucio ungi nake ajira atiriri Kamau witureke ngwire uinge muru ti wa andu uinge muru no andu tu niguo ndiro ikiu na kindu kinene kiuru na kindu kinene kiuru ri no kironda no riu ri gikuyu kiugaga yanageria kayo no ni njokete kuongerera ngoiga atiriri no ndikihuraga tutu tungi hati noguo yaneria kayo no ikiririkane ruru rugwitwo Kenya rukiri na tungi twiku na nikyo riri kangere kyo Uhuru wa Kenyatta muthamaki witu araugire atiri ona hotanite ri ciana ici na atimia a Kenya ri nginya cia kwa nasa ni yakwa ingenda bururi wa kane bururi utigenda wa kane tondu andu acio Kenya nginya na matarathurire ri merunguru wao wakwa ta president na bururi ungi akana wi moko-ini mao na nikiare tikiria rurie githurano kone iru arathikagiriria mutigiri githurano na andu ameru atirire kangere gutia watho ri kuhorera ri tiguoya niguo riu mwashimi wali gutia watho na kuhorera tiguoya inyo muri ntare mara gero de miro ndiraria ni murona Raila taragire kura guko we kana tare gutia rateire nodo wa maundu ma kutiri kura no likana ni arena kura nyingi kuma ari nacio no tikura inde na kura inde tondu tari gwako ari kangetheri ari na kura magana mana na mafote tu madira yothe ari kura ngiri 90 riu kangetheri oitura ari gutiri itura ritari muguruki wayo oitura ni kuri andu na kanitha mwathire sadiri muve auga kuhuthwo mbeca cia ngari ri kuri andu matahothaga makaregana no andu marenda wathi ugwatuika gwako munandari mundu akauga ng'ombe yake ari huraga na bombo gwake mucii gutiri itura ritari ngari ciganona ona ithio gwake ri githumori twakiri na kura tukura tu tunini twine twagirire na ningi ratowega mundu akiumire uguo kangere gwite githurano-ini ati gutuike mbica yaku iri harana ritwa na gutiri kura wake yona emwe no wehoke kura ciganona ndu akiumire uguo no gutiri kura ne gutetete andu akora ikamba na ingi mokite mwena witu kuria Busia mokite mwena witu kuria Githii kuria Bungoma kuria Kakamega kura citu yite ikingiraga no tikuga ati ni tukomete turone ingiha turathi na mbere na gucaria kura na kuhakikisha ati kura icio ni tukagitira na tukagitira rajire yagirire haya na mundu uratugeithia na ratira ati maito wake ri no ari kare maito yani ni amya kemwe ru ati maito aramuria atiriri tondu mundu uyu aroiga githurano gicokerwo ri acindwo ringi ri he guthii atia maito naraigua na keha muno tondu ni twetikira gucokera githurano ru agicoka ningi awacindwo ringi ri aciari marori atiriri gwacoka ru ningi gugithie atia andu akuru makuga ni maraigua mahitirio muno kwenda kwira maito cio ndakamake hinya na oguda wa ngai witu uria watotane mweri nyanya ari ogitini ithurano giki ni tukuhotana na tondu haria twachengirwo ni tumenye haria twachengeirwo na nikio he katibe no turacenjia kuga atiriri returning officer kana presiding officer uri ukarega gusaina fomu kana chichejie kire maheni oho miaka 5 hatari fine tondu fomu ici kangethe ni gurukisha thukirio tondu mamenyete ni magathie gotini kuri andu thiini wa IBC anasa memurengo ucio na niyo maregire gusaina fomu makirega gucihura mihuri ile ingi magicenjia namba nigethe ciarehwo igotini cia ruguri githurano giteo sheria no turarehe ni kuga atiriri we okoni uhetwo wira ni IBC urugamirire githurano thiini wa mathira kura Karatina fomu ile wagirwo no gusaina wage gusaina nigetha githurano githuke oho miakeo tano itari fine utiri mundu gacoka guthaka ringi sheria yithikire njega kagethe ni cia guthondeka ni cia kuhonia mundu rori atiri na njira nguye kana borithi no mahuthira gusaina mau CPD mau ya chacha tondu tingihuthira borithi ucio tuwira wao wira wa borithi ni kuiga ugitiri andu aya IBC sheria ici twekira riu gutiri gathaka ati wa gusaina kagethe niguo wathie kura kamete miaka
itano na gutire faini imagasaina makoragia formula de rashikana no saine ijeria ne njega tegio ndero kwenda ikemwe wariria ria marigwa ruthio miroro amathira akuria Nyeri na Kenya omaheshigo cia ndaikemwe igugwenda kwira andu aitu thengio na murugame na Uhuru wa Kenyatta murugame na rureri witu na bururi witu wa Kenya na mweri 26 ni kumera gukindira ogwa timi yacio maina haha gutire gukoma gutire atia kana atia wangu no wangu tuthurane na nitukahotana Uhuru wa Kenyatta ehitirio aturitirira miaka 5 kumana jana ule tukamenya ora tukwivanga twarikio horocio koguo ni ngwenda kwira andu aitu magena thayo na matiragira thina na kwena ugitiri wa kuigana kangethe thirikari ni thirikari na gutire mundu ngigiria githurano giko na koguo magena thayo na meharirie na mundu tari na ugikwaritete kibande giake ahanyoke kuria kwa registration agere kibande giake anake aratakwa ara manyua kanyamu magathie wege makatukanirwo ningo moria na giteo ntigira mutimia kibande akuigire kana maitu guko ndu rahorana nigetha kibande kiu giaku gitikae kura ndugatwike ati Uhuru ni akaga kuhe ukura tondu kibande giaku gitiramenyeka haria ki otherwise ni ngwenda gucokia ngatho ni mweke ucio mwahe na njira andu amathira mandekere tu nyabe ndikio wira Uhuru wa Kenyatta ndarikia njoke ni marutire wira wa twarikanire nao kuligana na moyo ni nguruta kuligana na ndomeririria matuma haha ari marauga ru ni ndi magite na mutongoria ni maranyita uritoria urikuo na no magucokeria ngatho ni uria wahota gucokia ciuria na kumatetera na kwaririria maundu mao na hau gitiri haroro muno mheshimiwa hau muno na andu amerero andu focus andu biashara ni wira kwa kumagitira tondu gwiro na baheire na ndigitikira matinde ko ni mundu ucio ni wera wakwa ucio ni nguruta no nao makindeirie mabe manyingiririe Uhuru wa Kenyatta gitini nigetha nyonage gwako mahangira na gwako matahira undu Uhuru atakire hore ndi matahagira ko na nie no nyende kugate riria ngoria ciuria ici monaga ngiuria ndikorogo ndi mwena uyu kana ndi mwena uria acha ndi mumemerekia na mathomo memerekia no nginya tukimarumirire uria maroiga na uria matarie ni ndikionaga uria mukinjiraga uhoro wa yaneria kayo mheshimiwa ndero ngure by the way pole ni undu wa kiondu kiria kikire kwa your late brother na marauga pole sana asante na todo mwana ucio arahurukio muthi pole cito cige kinya muciĩ thank you mukangene niguo thank you ndakena no ndigwita ringi ndiuka no thutha mweri 26 undekereria unyamberio wira ndu gutiri kura cie guku ndu yaku ni njori witwa ndakuhoya kura yaku kagere na ndu yaku na ya mutimia na ndu magukuhiririe ugahe Uhuru wa Kenyatta na ndaguthaitha na gitio gikeno kirio ngoro asante githithu muthenya ndugukinya ni gukinya na turi guku thank you kai tugeka atia no guo no guo ndithire igwa mukiwa kanyoi no karia gutiri kangi turaguga atiriri andu aria mathuranire no aria irefe no riria andu aguthurana no aria na kanyoiri no karia niguo gutiri ndungi tamenya gutiri mutongoria ndarehe hau agaikaria atikio ikarire akahoya kura wani wa ya iko ya Uhuru wa Kenyatta ngoi kwa imani no choke uhoere icio ingi ndagutumaira kangethe niguo ndio mwirora dini waigua kendo niki ndio jokera tabarire no tha inyanya nginya tha ikomisha hoine ndithiete ni ndio guku tita guku kumagwo Visionary Women's Group okira imotonire na tumumenya makiria thutha ucio njorogo wa githiji me ukorona Apostle Joseph Murimi agituhe mwihoko muturire-ini njitagwo Kamau wa Kangethe na jaba nyinyi ndishayaga mahuria-ini